Rute Rutiomi ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Right, amokira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV ina muno makiria mwendi wa tafarira ya Wirute Rutiomi, tafarira iri gukinyagira o muthenya wa Juma ona cihanda thaa 3 cia kiroko. Ni tafarira ya gukuhigia na kunora gikuyu giaku. Nitwacokereria mitambo-ini na ikireka ringi rieru ari mwihoko wakwa na mwihoko witu ni guthie na mbere na gutwarana na ithu kuma haha tukwambiriria nginyagia riria turirikiriria ni amu muthi ni tukuhaririirie maundu mega. Ndambiriria na tafarira ino na gukugeithia ni tuguthoma bata wa ngeithi uria mundu abatie gukorwo akigeithio ende iguru wa mothe ona mbere ya ngwirite kana mutonyi wete kanya gaka gukugeithia ni amu ndire ndoka weekday studio ikireka riri ona ria guthoma ngeithi tuhuritwo njeki na rikakinyanirio ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda, kambuni ya AMG Realtors aria makwiraga be the smart investor. Twika muigithia mugi ndugetikire gukorwo githiurwo kana ugitunywo mbeca ciaku ugie na handu haku hega ungita haku ona kuri we diaspora no ukorwo kiaraniria na AMG Realtors kuhetukira namba 0796 888 ona nenda ciothe ciao kinyanĩria kuri mwena wa Facebook ni AMG Realtors na waraniria nao makugaire handu haku ukuya title deed thutha wa thiku 60. Ona wewe diaspora ni kuri kindu gitagwo delivery na kuneo title kanega gukinyira kuhetuka DHL. Uguo ni kuga ni moguni makambuni ya AMG Realtors. Ona ithuĩ ta Ithaga TV ungienda gutuma ndumiriri yaku na kwaraniria na ithuĩ muno makiria iguru rigi mainie na tafarira ya Wirute Rutiomi na wandike ndumiriri nguhi kuhetukira namba 23912 23912 ndumiriri yaku ni gukorwo igitukinyira. Right, ndire ndoka ndi wika ndina mundu gwitwo Waweru wa Kiraguri. Kwega muno gaturu wa Njeri. One eni karibu sana. Geithika muno mwiroreri nie mutonyi waku Waweru wa Kiraguri. Na kama kawaida tafarira ino ya Wirute Rutiomi twi haha na gaturu wa Njeri nigetha tukurute Rutiomi. No mothe twi na tafarira njega muno ya uhoro wa uria wagirwo ni kugeithia mundu uria mwitainwo nake no ko rageithia mutumia waku nitukumenya wagirwo ni kugeithia mutumia waku atia oko ni mutumia akigeithia muthuri mundu murutaga wira nake brother na sister na andu aria mwitainwo. Yes riure twandike ngeithi gikuyu-ini mbere ya tutengerete kuria mwena wa Makongeni niguo kuria Makongeni ni mwena wa Thika county-ini ya Kiambu. Nitugukinyite kuo na twahota reke tuge na githungu ko interact na kunyitanira na gatagati ka aikari mwena ucio thoko-ini iyo. Umuthi sector yo kuini yonekire gutwenda muno. Ndirenda tukirikireria kwandika ngeithi Rutiomi-ini ri tutengere mwena wa Makongeni wone twambiriirie na hari ha tuktuk andu a tuktuk matuonire matwitirwo kuraihu hena athuri me hau mekwitikitie muno na ikireka ria mbere twarikiririo ni muiritu ureita Shiko Kega. Shiko Kega akiuga atiriri ati akigeithia kiongozi mundu ungiruta kanyamu ati reke twambukire mbica ya njira imwe kwa imwe niguo kuma kuria mwena wa Thika ya mundu gwitwo Shiko Kega ikireka-ini ria mbere tugicokereria ri tucokererie riu tuthathaure maundu maria megukorwo maheanite tutengere mwena wa Makongeni tucokererie na kwambiriria. Right, mundu gwitwo Waweru wa Kiraguri umuthi tukite mwena wa Makongeni niguo tumenyekana andu aguku ni moe ngeithi na gikuyu very simple uria cibati gukorwo cikigeithanio. Ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri, reke turiki andu-ini tuonekana ni mekuhota gutugeithia na matwamukirie na tumenye gikuyu kiao ngeithi-ini aria gikinyite. Muri gathuri ndiyama muthuri mwithayo ndirago bio no wira bio riu ni ndamugenera niguo umuthi tuoka ni undu wa ngeithi ikuyu-ini andu aingi ni tunutite matiwe kugeithanio uria gubatie. Tariu kiuria kihuthu mungikona mundu kiroko ri ubati kumugeithia atia na gikuyu mwega rucine ko hena ngurani na wi mwega kiroko na rucine ida same ndu umwe ni undu umwe. Haya, mundu murutaga nake wira ri na gikuyu kiega ri tari muthuri ukana uyu ri ungizamani nake ungimugeithia atia muthuri
Ati ukimuhiria. Ati ukimuhiria atia. No arahuka. Ati kana Wĩ mwega mũrata. Murata. Ucio ni mundu muraruta wira nake. Nake rĩu. Ni ungicemania na ciamani ni tuge niwe kiongozi wanyu handu niwe boss. Wĩ mwega mũtongoria. Kumugeithia na ngeithi ciana atia. Wĩ mwega mũtongoria wakwa. Mutongoria. Ni ungimugeithia atia. Ni ano ndumugeithie mwega mutongoria wako. Mutongoria. Munene wĩ mwega. Wi mwega ucio uga. Auga atĩrĩrĩ, ndĩ mwega mũno. Ndehoya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkĩruta wĩra ũyũ Uyu nginya ni ehoya. Uyu ni ehoya. Ucio nginya ni ehoya ti ngeithi. He ngeithi njigua andu makigeithania atĩrĩrĩ, wakiawa. Wakiama. Ati wakiawa? Wakia maitũ. Wakiawa. Gĩa cũcũ kĩa wa cũcũ. Wakiawa tani twambi harĩrĩ ha wakiawa no ũbati kũgeithania wakiawa na no ũbati gwĩtĩkia wakiama. Wakiawa nĩ mũndũ ũmebete gwĩthania na wakiama itũ nĩ mũtumia. Wakiawa nĩ mũndũ Mũrũme. Na wakiama itũ. Wakiama itũ nĩ mutumia. No gũcokia ũguo. No ona hau hake wakia. Koguo rĩu niĩ batiĩ kũgeithia okorwo nĩ niĩ batiĩ kũgeithia mũtumia niĩ batiĩ kuga wakiawa. Wakiawa. Na akiuge Gĩithia mũtumia wakiawa akiama itũ. Wakiama itũ. Ĩ wagĩa cũcũ ndanaigua wagĩa cũcũ. ni njũĩ njiguaga wanyua. Wanyua. Ati wanyua ni ona wanyua rĩ. Wanyua no. Mũtumia mũkũrũ anga we. Tugaga nĩtaguo gĩthiaga. Tondũ wagĩa cũcũ rĩ. Nĩ kĩa Nyĩrĩ we. He Gĩkũyũ maita maigana ũna. No ũkore kĩa Mũrang'a na kĩa Nyĩrĩ na gĩa Kĩambu. Wageithania mũndũ ũcio ambe arigwo wageithania atĩa. Koguo rĩu niĩ ndĩ Mũrang'a no njoke ngeithie mũndũ wa Kĩama itũ arigwo ũyũ kaya kũndwara nako. Kana arigwo atĩ nĩ kũgũkũretwo Kĩama itũ. Ũngĩkorwo wĩna mũtumia na no inoka hwaĩ-inĩ ũbati kũmũgeithia atĩa na ngeithi njega wĩ ta mũthuri cia Gĩkũyũ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na wĩra nĩ ũracoka. Nĩ ũracoka tũgũcoka tũthira yoro rĩu haha. Rĩu ngwenda kuga atĩ mũtumia wakwa ĩta maitũ wakwa wa kerĩ. Ũbati kũmwĩra atĩa? Mũtumia wakwa mwendo wakwa. Ngũgeithia mwendo wakwa. Na ndoka na gũte kamũrigo gaka ngũreheire. He ngeithi ciĩho cina gĩtĩo nĩguo aume kĩndũ nĩ tuge nĩ mũtongoria ũkĩte rĩngĩ gwĩka campaign kana kĩ ũngĩmũgeithia atĩa we. Nĩ mwĩtaga mheshimiwa mũtongoria twenda kĩũrĩra ĩkĩhe kĩũndeka atĩa na ngamugĩrĩria mũno twenda kĩrĩa gũtheca. Rĩu ũngĩmũgeithia atĩa? Mũno mũndũ ta ũcio ũkĩte na hena customer. Ndĩna customer ingĩ biũ haha ũguo no mũnyaka mũno haha ũguo agĩthiĩ mbere na wĩra ũyũ witũ na nĩ kĩrathimo. Rĩu nĩwona mũtongoria tũmĩtaga mheshimiwa getha uta kanyamũ nĩkĩenda kĩmũhuko wake nĩkĩo twetha no mũndũ ũgathaga na kwĩna ũngĩruta ũrutaga. Hau nĩ hega koguo no mwaka mũnani na ũgĩe ndĩ mũnani getha njekereka atĩa ndĩrona. Customer mũgeithagia atĩa nĩ tuge nĩ customer. Ndĩmũra wa ngũnia rĩ. Customer ũngĩmũgeithia atĩa? Customer moka kũgũra thoko rĩ. Thiaga mwapuruti ngamatĩrĩrĩ. Thiaga matĩrĩrĩ. Okorwo nĩ madam kana rĩngĩ my brother. Thiaga mwĩra how are you sister? I'm your friend. So gamate so I need a job, so you give me job. Akaja no problem, I give you a job. Gamate ditawira agonia. So ndimuragia how tugothia kwa mugeithagi na githungu. Ndimurate how are you together rĩu ndĩari senior. How are you sir? I'm your friend. Akaja right mundu gwetwa werwo wa Kiraguri nĩ tuma harĩ andũ a tuktuk nĩguo tuone maũndũ maya kana nĩ megũkinyĩra. Ndĩrenda tũtonye andũ-inĩ nĩguo tuone kana nĩ megũkorwo magĩtwĩra ũrĩa gũtũbatiĩ gũkorwo tũkĩgeithania. Ũmũthĩ gũkũ tũrahĩtũka gwa samosa kwa nyama ona arĩa me njĩra-inĩ ta aya rĩ no tũkũmageithia tũigue kana nĩ maramenya. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Cikega. Cikega. Karĩ gũthiĩ ũthiĩte? Aca nĩ gũcera ngũcerete. Nĩ gũcera. No mĩhang'o ya gwetha wĩra. Nĩ hau nĩ hega. Rĩu Cikega rĩ nĩ ũrĩa andũ mabatiĩ kũgeithania na Gĩkũyũ ũrĩa gũbatiĩ? Ndingĩrigwo mũno. Ta rĩu kĩroko rĩ kĩroko ũngĩcemania na mũndũ ũbatiĩ kũmũgeithia atĩa? Ũbatiĩ kũria mũndũ ũhoro wa rũcinĩ. Ũhoro wa rũcinĩ. Mathaa-inĩ ma ranji. Ũhoro watinda atĩa? Watinda atĩa. Aya ũngĩcemania na mũndũ rĩ rĩngĩ nĩ wainũka mũtiuma nake
wenda kumenya uria atinda ungimugeithia atia mathaini ma hwaini anga ninde changanya ni watinda atia ni ngeithi cia hwaini mundu urona ta ngiuma kanyamu uguo mundu urana kuma kanyamu geithika ungimwira geithika na kugeithia ngende bakiuga ati kiongozi agaki riu ta ukimwitire maritwa ma gitio munene geithika munene geithika au ni sawa right no igwira mundu mwiroreri wa Ithaka TV na mundu gwitwa Waweru wa Kiraguri tacemania na madam ucio ni ageithia ndo ni uga ngeithi cibatie kugeithania uguo reke tukire ndirenda tutonye andu-ini niguo tuone maundu maya kana megukinyanira ke tuone secretary kuingi tukugwira tumite tuk ke tukire twende kazi. Right, no yonera ngeithicio mundu gwitwa Waweru wa Kiraguri. Ni ndona ni mangenia muno andu ona kuma kogeni. Ati wangenia muno hawa raiga atiri. Ati nginya wakumiti no wamwetire nginya na ritwa riake. Na heka ndamiuria hau egeithagia andu ati kanjira atiri mageithagia ni guthuku. Hello sir, I have some wira. Ati ni customer. Na ngiru nigetha mundu ime kanyamu igani we mwega muheshimiwa. Ati wetwo muheshimiwa ukamenya hau ni mbeca uredwo urute ni ume kindu riu ri ni tuthie straight ri ruthiomi ruria tugukuruta umuthi na ni ngeithi na ruthiomi rwa Gikuyu uguo ni kuga atiri na Githongo greetings in Gikuyu na ni tugukorwo tukirora andu matiganite uria magirwo ni kugeithio he undu ngwenda mwiroreri amenye ati ti andu othe mageithagio. By the way, ti andu othe mageithagio na he mundu njuririe nguri atiriri bata wa ngeithi Gikuyu-ini. Haya, bata wa ngeithi Gikuyu-ini ri wa mbere ni kwamba kuhingura miario. Wambe kuhingura ki miario to mwarora nari warora mundu ri umuragia haya we mwega no kamuhe ki ukamuhe guoko ukamwira we mwega no he mundu ngirora umuria we mwega akireki wambe menye ucio ti mugiku ti mugikuyu kana wa keri ena uru nawe ti mwagiru uguo kindu kia mbere mwiroreri ukigeithia mundu ukambaga kurora uthio wake wona biu ndananyita wa mwira we mwega either ti mugikuyu kana ena uru na ki ena uru nawe riu ri ningi he mundu muwaine kama kawaida ringi ni mundu murutaga wira nake kana ni boss yaku wathie wa mwira we mwega munene mundu murakaru niwe ona ndakugeithagia uguo ni wega twire mwiroreri utanageithia mundu abothome mudi yake ki no uthio-ini wake tondu wiraga munene we mwega ukamura we mwega munene agaikara uguo ikara hare ndirakwira ni kwega na ni kuri mwigaga atiriri ndire mwega ndire mwega ndire munene riu ri wagirirwo wera mundu we mwega abothome mudi yake tondu egukwira wamwira we mwega ikara hare ukamenya we ni gubutwo urabutwo kana ni uhititie riu ri he andu angi nao ithuĩ tumenyerete kugeithania na ki na guoko he angi ukabine mageithanagia naha na kuigirira hau guoko icio nicio ki ngeithi he mundu ungi na muno andu aria megwitwo ithiramu ungithie kumuhe guoko matigeithagio wamwira oko ni mwega kana wamira na ni good morning wamwira good morning sir agucokageria good morning madam kana good morning sir no ndegwika ati kugeithi na guoko uguo ni wega twire mwiroreri tugikuruta uhoro wa ngeithi ti andu othe mageithagio he andu angi nao matangi kugeithia ni dini yao nditikiritie by the way he dini utangigeithia mundu na ki na guoko tondu believe yao metikitie na maugaga matiagirwo ni kugeithania ki ni kumatanga uramatanga riu ni kumatanga ureka ate uramatanga na andu angi ni makoragwo githomo kiao ni kia mai maingi na ndikwenda tumaingirire ni witikio wao we respect the culture and religion ni ari ugeithagia gakwira ithanira uthia kumwira guoko ta ngeithia
we mwega ona rĩngĩ ũkaga rĩngĩ ũkenete ugĩte Waweru wa Kĩragũri Waweru we mwega iganĩra ndugu agakwĩra iganĩra ndĩ mũthambie ndikwenda gũtangwo rĩu rĩtwa rĩa mbere tũrĩa tũkwamba kũrora rĩ tũkwandĩka na Gĩthũngũ tũgacoka tũkaiga atĩa na Gĩkũyũ rĩu rĩ hena good morning good morning rĩ na Gĩthũngũ nĩ kuga wĩ mwega rũcinĩ rĩu haha rĩ nĩ wĩ mwega rũcinĩ wĩ mwega rũcinĩ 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 haya rĩu rĩ na Kĩnjĩrĩmani rĩ wĩ maugaga atĩa na Kĩnjĩrĩmani maugaga atĩa na Kĩnjĩrĩmani rĩ maugaga guten morgen Hello. Rĩu nĩ makonfirm ũhoro ũcio gũtigakorwo werwo Kĩragũri nĩ makonfirm harĩa ha SMS namba nĩ 23912 reke makonfirm kana nĩma rĩu maugaga guten morgen rĩu rĩ wĩ mwega rũcinĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ rũcinĩ nĩ ngeithi cia rũcinĩ icio cina mathaa na rĩu ningĩ rĩ he angĩ maigaga atĩrĩrĩ wĩ mwega wĩ mwega kĩroko wĩ mwega kĩroko kĩroko na rũcinĩ koguo kĩroko na rũcinĩ hatirĩ na rĩu mũndũ ũrakũgeithia ũhoro wa mwega wĩ mwega kĩroko rĩ ũguo nĩ kuga muonanire rũcinĩ tene mũno rĩngĩ muonaga kuma mathaa ma kĩroko na nĩ twathomithirie andũ mathaa gĩbindi kĩu kĩngĩ na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro wa mathaa ingĩra hau YouTube Ithaga TV wone ũhoro wa mathaa gĩbindi ũrĩa twakũrutire rĩu rĩ na wĩ mwega rũcinĩ ũguo nĩ kuga nĩ mathaa-inĩ ma hau thaa 2 nginya thaa 4 rĩu rĩ ngeithi ici rĩ nĩ ngwenda tũrore rĩrĩ ũkĩrora ũrageithia mũthuri waku kana mũtumia rĩu okorwo nĩ ta mũtumia waku rĩ athũngũ nĩo marehire ũndũ ũcio no nĩ wega tuge na ũndũire witũ tondũ maigaga atĩrĩrĩ good morning darling tiguo maigaga good morning darling rĩu rĩ naguo rĩ ũkĩra mũtumia waku rĩ ũguo rĩ ndũngiuga wĩ mwega ndari yakwa tondũ ndari nĩ rĩaũ ndĩrĩokire na mũthũngũ rĩu no kĩmũgeithia rĩ mwĩre wĩ mwega mwendwa wakwa wĩ mwega mwendwa wakwa darling nĩ Gĩthũngũ rĩu darling nĩ Gĩthũngũ rĩu no kiuga good morning darling kana good morning sweetheart reke tũka embrace Gĩkũyũ Gĩkũyũ gĩkinyanĩru mwĩre wĩ mwega mwendwa wako nĩ wokĩra wega no wanyita gwĩciria mũndũ wĩ diaspora acio me Germany ona magĩconfirm nĩ mamenya tukuga good morning darling nĩ kũmũria wĩ mwega mwendwa wako nĩ wakoma wega nĩ wokĩra wega ũcimairĩte tondũ nĩ wega twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ ngeithi ũthiũ nĩ ũmataga to he ũtiganu wa rĩrĩ nĩ wokĩra wega ukire mwega mwendwa arara ate naguo raire ukingorota rĩu rĩ nĩ kwenda ona ũkarora ũrĩa ũreka ũthiũ ũrĩa araria angĩkorwo nĩ ũraire ũkingorota gaturu na mũtumia waku ndanakena ndangĩkũgeithia rũcinĩ wa nĩ ũmũragia wĩ mwega rũcinĩ mwendwa njũĩ ugo ndio kwenda mikomere ri ona mukira na good morning ukumiro wabio kamenya ugethuthuria ugetora kamucemanio ni ndaire ngirota muno toko ndotire ndagutha mutumia wakwa ndakio tuku riu ri ni ngoda turore riri kana gweta mundu kandi ugwetire mundu ungi tuku riu ri ni ngoda riri turore ngeithi ingi cia afternoon icio ni iria muthungu ugaga good afternoon riu ri afternoon no ni mathaa mariku ni mathaa mariku afternoon ni mathaa ma miaraho miaraho riu angikorwo haha ukumwiraga wi mwega rucine kana wi mwega kiroko haha ukumwira atia wi mwega miaraho wi mwega miaraho
miaraho eni riu ukimwira wi mwega miaraho ri ukoragwo kiuga atiriri mundu ucio muonana nake kuma thaa thita guthii uguo nginya ki mutiuma nake kiroko nginya thaa 10 riu ri mathaa maya ma miaraho ri mo afternoon ri niguo riu ukoneta ukoraga urera mundu ta kurio kwandikite good afternoon sir good afternoon madam riu handu hakuga uguo ri to ne njiguire mundu hariga uri ageithagia munene wake wagiro ni kumwira wi mwega munene wakwa miaraho mwega munene wakwa miaraho no kimugeithio ko ne munene ri ndungikimugeithio wi mwega munene wakwa miaraho no kinyagia ginya uri urageithia ukaroraga mno na ngeithi ni kuri utiganu wa ngeithi ici na ni kuri ngeithi cia riri ginya kunyitirira ki koguo kunyitira gukoragwo kunyitira ni gukoragwo ukionania ati ni kunyiha ureka atia uranyiha riu ugikorwo ni munene waku urageithia ri no kinyagia guke wi mwega rucine munene wakwa ukenyita uguo na ni wikite atia ni unyihite no riu ri ukimugeithia uguo ri ukire mwega munene wakwa yonanagia nduri hadahu ni tawe we mwandikite we tawe mwandikite we riu ni hekwenda we ukaroraga muno ni ureka atia ni urageithia na he anene angi nao matageithagio haya wa mwira good morning sir okoni na githungu kana wi mwega munene nake aigaga ndi mwega muno ikarathi ngwire wira uria gwetereire muthenya wa umuthi hatari ngeithi nyingi tondu he andu matendaga ki matendaga ngeithi nyingi ona ringi ni ukoraga andu angi mariteraini ati uthii ukimageithagia ni kuri andu matendaga mendaga warugama ukamera geithikai in general ni mwageithika na makoya guoko ni meka atia ni mageithika na hindi ona matire na uru haya riu ri ni twakimenya ukigeithia mundu afternoon ni wi mwega miaraho riu ni ngwenda tuthie hangi kigo giki na githungu ri gitagwo good evening good evening good evening ri evening ni mathaa mariku evening ni mathaa ma hwaini riu mundu uyu ri wagirwo ni kumugeithia atiriri wi mwega hwaini riu ri wi mwega hwaini ni kuri makiugaga wi mwega hwaini wa umuthi kana ni kuri oko ni utuku hihi muno ni kuri makiugaga wi mwega utuku wa umuthi no tiagirwo muno ta wi mwega hwaini riu haha ri niho ndeto ikoragwo tondu especially he muthuri na mutumia tondu mathaa maya ri ni mongeithi citonekaga kuri athuri mwathani agoco aria mahonokete athuri aingi matigeithagio hwaini ni atumia ni matiganaga wega rucini makerana uguo na githongo good morning darling no hwaini matiranaga good evening darling ni tondu gaturu ni ukire ringi kuria mwatinda wira na wanja ni muguthiite wira na wanja ahitia mukigeithania tondu he ngeithi cia kuhimbirania lipstick yatigwo ha na ringi wanja itigirwo hau atekwenda riu mutumia hwaini amba kurora thuti yo wikirite oko ni white teno akona lipstick icorete hau riu uthiaga okera mutumia waku wi mwega hwaini mutumia wakwa akauga ati ndikwenda ngeithi icio marangi maya ri maimaku na wirorere marangi maimete ko maya uyu ti muhiki uyu citikici mukuhuranaga ciatigwo guku na riu tondu ukumenyete ri ukambia kwirora haya indi na marangi riu ngeithi icio ni ikugeithiko riu ngeithi cia hwaini ni iremete athuri mĩciĩ mĩingĩ no ni tukwenda twire mwiroreri kindu gia bata muno ambaga ukageithia mundu
agacoka agagutarĩria ũrĩa atinda. Ũguo nĩ wega atĩrĩ mũndũ ũrĩa mwĩtainwo nake rĩ ũkĩmwĩra wĩ mwega hwaĩ-inĩ rĩ na nĩ tũiguire mũndũ ũngĩ ugire ũguo harĩa tuma kũrĩa rĩ ũkamũria atĩrĩ watinda atĩa mũndũ ũyũ ũrakũria atĩrĩrĩ watinda atĩa no akorwo nĩ mũthuri kana mũtumia ũroria mũndũ wake kana no akorwo nĩ brother ũroria sister yake kana no akorwo nĩ mũndũ mũikaranagia nake to no akorwo nĩ mũndũ mũracĩa nyũmba ĩrĩkũ ĩmwe ũkamũria atĩa watinda atĩa nawe wagĩrĩirwo nĩ kũmũcokeria atĩa ndatinda thayũ kana ndatinda wega koguo gutinda ri na nĩ nyonire he mũndũ kũnjũragia ri gutinda nĩ kuga muthenya mugima mũndũ ũyũ rĩngĩ muonanire kiroko ndũngĩũria mũndũ watinda atĩa uma nake mĩaraho rĩu rĩ ndũngĩtinda ũkĩmwe watinda atĩa na nĩ rũcinĩ mweka atĩa muonana rĩu ningĩ rĩ he ũndũ ũngĩ naguo andũ angĩ matakoragwo makĩmenya atĩ he ũndũ angĩ mageithanagia atĩrĩrĩ ũhoro waku mũndũ ũyũ ũrakũria ũguo rĩ ũhoro waku ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro waku ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra na andũ matimenyaga ũguo rĩu rĩ rĩngĩ angĩ makoragwo rĩngĩ makiuga atĩ rĩngĩ makora nĩ handũ andũ marĩ ingĩ nĩ kanitha mũrĩ wera andũ atĩrĩrĩ ũhoro wanyu nao makaiga atĩrĩrĩ nĩ mwega ici itikoragwo ci ngeithi ũkĩũria mũndũ ũhoro waku rĩ nĩ ta gũkũria nĩ atĩ ũraigua rĩu andũ nĩ maconfusaga ngeithi nĩ ũndũ ũkĩrĩte ngeithi ũbatiĩ kũmwĩra tondũ rĩu angĩkorwo nĩ kũgeithia mũndũ rĩ wĩ mwega ndĩ mwega no anyita na akorwo nĩ andũ aingĩ rĩ mũrĩega no ti wega gũtinda ũkĩra andũ atĩrĩrĩ ũhoro wanyu mũndũ angĩkũhe ũhoro wake o rita rĩake rĩ ndũngĩhota tondũ ndĩrakũria ta rĩu niĩ na niĩ ingĩkũria ũhoro waku rĩ nĩ mũritũ anyita no nĩ kũrĩ maugaga atĩrĩrĩ nĩ mwega no ti rĩngĩ ti nĩ mwega no ti mwega rĩu rĩ ũhoro waku rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩũrio mũndũ mwĩtainwo nake kana ũkĩenda kũmenya ũrĩa kĩ maybe feelings ciake na ũndũ ũrĩa araigua no anyita rĩngĩ no akorwo nĩ mũndũ mũrwaru ũmwĩre ũhoro waku agakwĩra atĩa niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ ndĩraigua gĩthũngũthũngũ ndĩraigua kĩkĩ ndĩraigua ndĩna kĩeha ndĩraigua ngenete no ti ngeithi ĩni one rĩu rĩ tondũ ũhoro witũ no mwega rĩ ndĩrenda twambe tũkorwo tũkĩoya kamweke ga gũikĩria nĩguo andũ makorwo mathagumia o tũkĩririkanaga andũ a Germany atũgire nĩ kuga atĩa Guten Morgen yes mũndũ ũyũ nĩ njũĩ no ahingĩca na kĩnjerumani tondũ niĩ ndikĩũĩ ona mũrĩithi rĩ ndĩraigua akiuga Guten Morgen wega ti andũ aingĩ ĩtĩkia nake mũndũ ũgwĩtwo Philip ndĩrenda eharĩrĩria tũgĩcokereria anjĩre na gĩikamba ũguo nĩ kuga atĩ right ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkuoya mweke wa gũikĩria oro hanini no ĩndĩ ona tũgĩikagĩria ngakũmenyithia ngeithi ciothe na ikereka rĩu rĩa mbere rĩkinyanĩirio na rĩkahũrwo njeki nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kambuni ya AMG Realtors arĩa marakwĩra atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩtunywo rĩngĩ twĩka mũigithia mũgĩ korwo kĩaranĩria na AMG Realtors nenda-inĩ ciothe ciao cionkinyanĩria nĩ AMG Realtors ona mwena wa Facebook na no waranĩrie nao kũhetũkĩra namba 0796 888 waranĩria nao maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra nĩ megũkuonia handũ ngĩta haku mena mũgũnda Naivasha mena mũgũnda Nanyuki Naikuru ona Juja na ituri ciothe cia bũrũri kũrĩ we wĩ mwena wa Jerumani no ukorwo kiaranĩria nao onao niguo maundu maku namo makorwo magĩkinyanĩra tuwe mweke wa gũikĩria oro hanini na no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri itũ nguhĩ namba ya ndũmĩrĩri arĩ 23912 23912 confirm ũhoro ũcio wa Guten Morgen ũguo uga tũgĩcokereria rĩ nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi
Wĩrute rũthiomi ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ.